Minister Wogedi Naje Balala awigete icekuhe iria riri niri gukorwo rigikirwo ngathĩti-inĩ ya thirikari na gutigiriranĩria korwo riri kigucĩrĩrio kia ugedi ũndũ ũrĩa ũgũtũma gĩcigo gĩkĩ gũkũra na njĩra nene. This lake and this water source, and colleagues here have said, is not about Nyandarua alone. It's not about Mount Kenya alone. It goes all the way to Samburu, Laikipia. It goes to other northeastern areas and eventually reaches my region in the coast region under Tana River. Riboti ĩno ĩkĩhĩmbĩrio na njĩra nene nĩ atongoria arĩa marekinyĩtie gĩcigo-inĩ kĩu arĩa maugĩte thirikari yahingia kĩĩranĩro kĩu o ta atongoria a counties nĩ mekũhota kũrĩra matawega ũndũ ũrĩa rĩkũgucĩrĩria agendi makĩria. It's a shared resource, not just for you and your brother, but for the rest of us, all the way to Rodian Swamp. And so we really thank you. Ukiangalia Mbadeas Forest katika maombi ya Kikuyu, hapa ndio sacrifices za Kikuyu. Hata maombi ya Kikuyu tunataja mtarado ile maisha Nyandarua. Kwa hivyo hii ni mahali ambapo tunaweza kusema ni mahali patakatifu na tutatengeneza hii kaunti yetu kuona kwamba sio tu hapa peke yake. Kaunti yetu imeanza kupata rasilimali mzuri, watu wetu wasifiwe. Mwikarĩri wa kamĩtĩ ya mĩgũnda Mohamed Swazuri ũrĩa onake ũrekinyĩtie igongona-inĩ rĩu nĩarutĩire mũkana arĩa megwatĩire hũgũrũrũ ciarĩo akiuga wona thirikari yarĩkĩra ngathĩti-inĩ yarĩo nĩ mekũheo thikũ 90 tu makorwo meherete. Once the title has been given to one person, then no other person should hold another title. What am I saying? The implication of the Gazette notice here is that all titles that are within this area stand dissolved. Gũkũranwo kwa iria rĩrĩ nĩ thirikari nĩ gũgũteithĩrĩria hanene harĩ ũkũria wa gĩcigo kĩu makĩria harĩ kũgucĩrĩria agendi ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria kaunti iria cionekaga ta itigĩtwo na thutha kũrĩa nĩ hamwe na kaunti ya Nyandarua, Laikipia, Samburu na Isiolo kwĩyũkĩrĩria kĩwonjoria.